Na kũrĩ endia a njohi arĩa makoretwo makĩendia njohi mategũthingata mawatho. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na Wanjeri wa Kariũki nĩguo tũmenye ndeto ĩno na njĩra ndaya. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, hihi maũndũ maikarĩte atĩa Naikuru? Thengiũ Njoroge wa Kĩmani, na nĩ ndageithĩka ndĩkĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na haha ũrakĩona ndũgamĩte thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro. Hihi ngĩkorerwo ngĩgũcorera mbica ya maũndũ macio wakorwo ũkĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ gũkĩrĩ mawatho makoretwo magathĩkĩtwo nĩ thirikari ya bũrũri, hihi ũhoro wa kũhingũra irabu kũndũ kũraya na mathukuru. Na hihi agĩkorwo mũhũri wakwa wa mbica no akorwo akĩona ngĩrũgamĩte thutha wa thukuru wa Upper Hill Mixed Day School. Ũyũ nĩ thukuru wa ũrĩa arutwo mokaga na makainũka o mũthenya, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na mwĩroreri wa Kameme TV. No mũgarũ na ũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩrwo atĩ irabu cikorwo cigĩakwo kũraihu na kũraihu na na mathukuru, hihi mũhũri wakwa wa mbica nĩ egũkorwo agĩkuonia mita nini kumania na harĩa thukuru ũyũ ũkĩrĩ. Nĩ kũrĩ na irabu cikĩhingũrĩtwo haha iria tũrakenania na Kĩmonimoni Wines and Spirit, cikoretwo cikĩhingũrĩtwo haha hakuhĩ na thukuru ũyũ wa Upper Hill Mixed Secondary School. Na ũkĩririkane atĩ nĩ thukuru wa ũmũthĩ, koguo arutwo mena mũtino wa gũkorwo atĩ makiumaga mathukuru na magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa irabu ici na gũkorwo makĩgũra njohi. Hihi Njoroge, reke ngũkorwo ngĩkwĩra ona hau hekĩrĩ na Upper Hill Mixed, hakĩrĩ na thukuru ũngĩ ũgĩtagwo Loreto Boys Nakuru High School, ũkĩrĩ o hau o cikĩnyitanĩte na thukuru, ũkĩnyitanĩte na thukuru ũyũ, na mũkĩra wa bara gũkĩrĩ na Nakuru High School. Hihi tũgakĩũria, hihi tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩrũa na maũndũ maya ma gũkorwo irabu cirakĩhingũrwo thukuru-inĩ, hakuhĩ na mathukuru, hihi megũkorwo makĩroria ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Na toguo agĩkorwo akiuga ngavana wa kaunti ĩno Susan Kĩhĩka kiumia kĩhĩtũku nĩ agĩkorirwo akĩheana mũkana ũhoro wa wendia wa njohi ngananie na arĩa maragĩkorwo makĩendia njohi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru mategũkinyĩrĩria kana matekũrũmĩrĩra mawatho marĩa magĩkoretwo magathĩkĩtwo. Na hau gabere nĩtũgĩkorirwo twakĩaria ona na minister wa biacara hihi na ũgendi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Stephen Kuria, na agĩkorwo akiuga kiumia kĩhĩtũku nĩ makĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩratina rĩrĩa rĩkĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Naikuru irathĩro, na magĩkiuga nĩ magĩthire na magĩkora irabu iria ikĩhingũrĩtwo mwena ũcio hihi itakĩrĩ na marũa ma gũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩrũa na magĩkorwo makĩendia njohi. Na Njoroge, reke ngũcorere mbica ya ũrĩa gũkĩhana thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru nĩ kaunti imwe ciria cigĩkoragwo cikĩrĩ kaunti iria cikĩgucagĩrĩria agendi thĩinĩ wa bũrũri na agendi kuma nja ya bũrũri. Koguo irabu, ũhingũri wa irabu ũgĩkoragwo wĩ mũnene na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Hihi kĩũria kĩnene nĩ atĩ hihi arutwo makĩrĩ kana nĩ makĩgitĩrĩtwo kumana na wendia na thũgũrĩ ĩno ya njohi cia kũrebio? Na nĩ ũkĩũĩ ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ okĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno na agakĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megemainie na ũnyui na ũhũthĩri wa njohi, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge na mũthikĩrĩria wa Kameme TV. Na tũgũkĩhoka atĩ riboti ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrora kana makĩrũmĩrĩra ndeto ĩno, hihi na makorwo makĩrũa na ũhoro ũyũ wa ũnyui na wendia wa njohi hakuhĩ na mathukuru. Reke ngũcokerie mwaro, na ndakiuma haha nĩ ngũthiĩ ngethane na kamanda wa borithi wa kaunti ĩno ya Naikuru, hihi agĩtũcorere kana agĩtwĩre hihi makinya marĩa megũkorwo magĩtacũkio ma irabu iria ikĩrĩ hakuhĩ na mathukuru, nĩgetha gũgĩtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma matarĩ na thĩna o wothe. Reke ngũcokerie mwaro Njoroge, rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ thengiũ mũno Wanjeri wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na kuma Mombatha tũthiĩ, kuma Naikuru tũthiĩ nginya Mombatha, na nĩ atĩ kĩama kĩa Mũtharaba Mũtune nĩ kĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Mombasa na anyiti itemi ngũrani nĩguo kũrugũria ceceni ya ũthundũri ĩkĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya tekinoronjĩ. Ceceni ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩ ĩgũteithĩrĩria magana ma mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mawĩra na njĩra ya ũthundũri o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wonjoria mwena ũcio. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku, tũmenyithie gĩcũa-inĩ gũikarĩte atĩa. Thengiũ mũno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ndrumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka gĩikaro kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie anyiti itemi kuma thirikari ya kaunti ya Mombatha o hamwe na kĩũngano kana kĩama kĩa mũtharaba mũtune nĩkĩo Red Cross kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrahingũrwo ceceni ĩrĩa ĩkũhotithia mbeũ njĩthĩ harĩ gũtwarithia na mbere iheo ciao cia ũthundũri thĩinĩ wa tekinoronjĩ. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda twaranĩrie na ũmwe wa maabitha arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ceceni ĩno nĩ yathiĩ na mbere o wega. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kwa kifupi kuhusiana na hii station. Asante. Kwa majina ninaitwa Hassan Musa, mimi ni mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika mkoa wa Pwani, na leo tumejumuika hapa kuweza kuzindua hichi kituo cha vijana ambao ni wa mambo ya technology ya kuweza kuhamasisha jamii ama vijana na kina mama jinsi ya kutumia technology katika mambo yao ya kileo. Tumekuja kurealize kama shirika la Msalaba Mwekundu, mara nyingi tukienda kurespond katika emergencies, tuna vijana ambao wanatu support katika as volunteers, lakini tukasema ni sisi, what are we paying them back? Tunawapatia nini baadaye? Kwa hiyo tukaona ni muhimu to build their capacity, kwa sababu opportunities nyingi zinakuja sasa hivi ni mambo ya teknolojia, na vijana wetu wengi wana hamu ya kufanya hivyo, lakini inakuwa gharama iko juu. Kwa hiyo ni kituo ambacho tumekifungua, kinaanzishwa leo ili kuweza kumfikia yule kijana katika teknolojia ili aweze kufanya biashara zake ama kufanya mawasiliano yake na aweze kujifunza pia jinsi ya kutumia teknolojia na imsaidie vipi katika maisha hayo. Lakini si vijana peke yake, pia kina mama. Kina mama ni watu ambao pengine mara nyingi katika jamii wanakuwa wametengwa. So wao pia tumeweza tuna kitengo maalum cha kina mama. Hatusemi kwamba wanaume hawatakuwa, lakini wao ndio tutawapatia kipaumbele katika hii. Na huu mradi tumepata ufadhili kutoka kwa French Embassy na washirikadau wengine ambao wameweza kufanya hivyo, na county government ya Mombasa imeweza kutupokea. Lakini zaidi ambaye tunataka kumshukuru pia ni Mbaraki Girls. Wao wameweza kutoa hii ardhi sio kwetu sisi, bali kuweza kuwafaidi wao Mbaraki Girls na wengine wanafunzi wote. Kwa hiyo utaona zile shule za Mombasa sasa hivi ambazo kwa pengine zinahitaji huduma kama hii ambapo pengine ingewagharimu pesa nyingi, sasa wanaweza kuja hapa na waweze kupata mafunzo haya. Haya ni mafunzo ambayo tulianza Lamu. Kituo chetu cha kwanza kilikuwa Lamu, lakini tukaona pia iko haja kuleta katika Mombasa. Kwa hiyo hichi ni kituo cha pili. Mipango iliyoko ni katika kwamba katika hizi kaunti 6 za mkoa wa Pwani iwe tutaweza fanya innovation lab katika hizi sehemu zote 6, ikiwa itaweza wanafunzi wataweza kufaidi na vijana wataweza kufaidi zaidi katika hapa, kwa sababu tumesema mara nyingi vijana hawana kazi, vijana hawana kazi. Basi swali la kwanza ni wanao uwezo wa kufanya hiyo kazi? So hii itakuwa ni nafasi bora kwao wao kuweza kufanya kazi, kupata ujuzi, waweze kupata opportunity kama hiyo. Kwa hiyo tunashirikiana karibu kabisa na county government ya Mombasa na wametupatia lot of support katika hii na embassy ya Ufaransa pia, na mbali na washikadau wengine. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Wacha tumsikize waziri kutoka kaunti ya Mombasa. Mmetajwa kuwa watu wa muhimu katika uzinduzi wa hii kituo. Pengine kaunti ya Mombasa kuendelea mbele, wito wenu ni upi na pia katika vijana? Wito wetu ni kuambia mashirika walioweza kusupport huu mradi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu population ya vijana ni wingi sana na tusingependa wakae tu mabarazani. Badala ya kukaa mabarazani wamezubaa, waje huku, waje watumie akili zao kuweza kubuni vitu ambavyo vitaweza kusaidia jamii. Na pengine kando na hii station, pengine kaunti ya Mombasa iko na mikakati zaidi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wametumia talent zao kikamilifu. Iko na mikakati mingi ambayo ni maono ya gavana mstahiki wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kuhakikisha wale ambao wanaweza kuact waweze kuengejiwa. Hata karibuni nadhani anataka kuleta Mombasa Film Festival. So ni mambo mingi yanawekwa ya vijana ili waweze kuweza kuengejiwa waoneshe ujuzi wao. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV, ucio ni uge wa maabitha aria marugamiriire ceceni ino ya uthunduri kuri mbeũ njĩthĩ, magĩtarĩria kuga atĩ marĩ ihenya-inĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩ mahũthĩra taranda ciao na njĩra ĩgwete, na njĩra ya kũmahotithia gũkorwo na tekinoronjĩ kana mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo makorwo hihi magĩthundũra maũndũ ngũrani. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, Njokie Mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengio muno Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu ndĩra twĩhũgũke tume kaunti-inĩ ya Mombatha tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a. Na aikari a kaunti ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari cia matũũra ciĩkĩrĩre mĩbango ĩtiganĩte ya kũrũmbũiya mwana wa kahĩĩ kuona akoretwo atiganĩirio kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya, mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ gũthutũkanio na ũndũ ũmwe na kũhũthĩra ũnyui wa njohi. Ndĩra tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi. Wambui, ngũkĩhoka ona ũmũthĩ no mũrairie mwaki ũrĩ mwega mĩaraho ya ũmũthĩ, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Njoroge, na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho, nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte, na ta ũguo woiga tũraria cia mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo akĩhĩtũkĩra moritũ matiganĩte, na maingĩ mamo nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio na njĩra nene nginya nenda-inĩ cia mohoro na nenda-inĩ cia kĩrĩu, na nginya mohoro-inĩ ũgakĩiguaga mwana wa kahĩĩ arathiĩ na mbere na gũthinĩkanio, na makĩria gĩkũyũ-inĩ. Ndĩrathomaga rũgano ndĩrona atumia makĩũrio nĩkĩ gĩtũmaga athuri no mandĩkaga kĩndũ twĩtaga will, kana rĩrĩa mũthuri atua kũhurũka nĩ eragwo andĩke hihi indo ciake egũtigĩra ũ, no tũtirĩ twaigua mũtumia hihi atindĩkĩrĩirio atigĩre mũthuri na ciana indo, na kwa ũguo mwana wa kahĩĩ agakorwo ahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Haha ndũgamĩte hetagwo Kawerũ, na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ndĩrenda tũnyitanĩre na aikari matũhe woni wao wa mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ, na hihi nĩ atĩa tũngĩka kwarahũra mwana wa kahĩĩ. Ũkanyambĩrĩrie nawe mũthuri ũyũ ũkorwo haha. Gaka nĩ niĩ ngũkũnyitĩra we, wĩra waku ũkũrora harĩa, ũtũhe rĩtwa rĩaku na ũngĩona tũkwarahũra mwana wa kahĩĩ na njĩra ĩrĩkũ. Naitwa John King'ori, na nĩ ndĩramaka mũno Ndĩndĩ Nyoro atũrekereirie nĩ ũndũ wa kĩ ithuĩ tũrahacũra gũkũ, na nĩ kĩ kĩũru agatũrekereria, na niĩ ndikwenda ũndũ ũngĩ. Ndĩndĩ Nyoro nĩ atũrore wega na maitho make, nĩkĩ ũrehura ũguo? Mwana wa kahĩĩ nĩ mathĩna marĩkũ arahĩtũkĩra? Amba ũtigane na Ndĩndĩ Nyoro, mathĩna marĩa mwana wa kahĩĩ arahĩtũkĩra, amba ũhorere na ndũkende twarie ũhoro wa njohi kĩroko kĩa ũmũthĩ, ndakũhoya. Mwana wa kahĩĩ rĩ, arahinyĩrĩrĩka kĩũndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo. Ta rĩu rĩ, twĩ mahacũra ithuĩ, tauga ĩno nĩ barabara rĩu ĩrakwo, ndĩroneka ndĩroneka. Nĩ nyonaga mwana wa kahĩĩ mawĩra marĩa ũrona mawĩra marĩa ndĩrona matwagĩrĩire rĩ, rĩu me gũkũ barabara tũtiraheo. Tũtiraheo. Ũka mũthuri ũngĩ, ũka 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 ũka, ũkũrora harĩa gaka nĩ niĩ ngũkũnyitĩra. Horera, ndĩrenda wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, no twĩre mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ. Thĩna ũrĩa mwana wa kahĩĩ, mweci twamũthurire ũcio ti Ndĩndĩ Nyoro, gũtirĩ ũndũ aratũ. Ndirenda ũhoro wa Ndĩndĩ, ndĩrenda mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ taitũ ona ũ, othe nĩ sikuota othe gũkũ guothe, gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩra gũkũ nĩ gwake kana nĩ gwake. Maũndũ macio rĩ, na aciari marorete gũthira, nĩ gũthira marathira, tũgeka atĩa thutha-inĩ? Tondũ nĩ gũthira. Njohi, nĩ kĩ gĩtũmaga njohi nĩ ĩranyuo na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno, na ĩranyuo nĩ mwana wa kahĩĩ? Rũgama, ĩranyuo nĩ mwana wa kahĩĩ, no kiugo kĩu rĩ, njohi rĩ, ndĩngĩgirwo mwana wa kahĩĩ rĩ, tondũ nĩ agĩirwo kĩene, akĩagĩrwo kĩene, andũ arĩa mendagwo rĩ, wona mũciĩ ona gũkũ nĩ gwakwa, nĩ airĩtu acio nĩo metĩkĩtie kĩ aciari. Nĩ hatwatereire makinya aciari. Haya haya, ũka mũthuri ũngĩ, ũka ũtwĩre ũhoro wa mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa kahĩĩ. Amba ũtige we, tondũ ndarora ndĩrona nĩ ũnyuĩte kanyamũ. Ũka baba witũ, ũka ũkaro haha, ũkoro haha, ndagũthaitha, ehera, nĩ tũrathũkia wĩra, ehera. Ĩ ũka ũka ũka, rĩtwa rĩaku na mathĩna marĩa magũmĩire. Sospeter Macari wa Mũtonyo. Nĩ ũguo mathĩna marĩa mekuo rĩ, nĩ labour. Ta rĩu haha ũrona andũ aya maikarĩte makoragwo magĩetha wĩ ũnyihu wa mawĩra, kĩndũ kĩa mbere, yuthi na whatever manengerwo, nĩwona mangĩnengerwo meragwo rutai wĩra haha rĩ, niĩ ndirona mathĩna maingĩ gũkũ ũguo. Nderorera niĩ ngerorera, niĩ ndĩ nĩngĩrĩtie hau mĩaka ĩyo ũguo, niĩ ndingĩbicana nao, no rĩu mangĩheo wĩra rĩ, ũcio no marute wĩra, wĩra mũtheru, ona mere ũguo. Thĩna mũnene nĩ wĩra. Aca we, nĩ tũkwarĩtie nawe, njetĩkĩra botige, nĩ tũkwarĩtie. Njoroge kũndũ gũkũ haha ndakwĩra hetagwo Kawerũ, eherai tafadhali. Na kũndũ gũkũ kĩndũ kĩrĩa ndakora Njoroge, ndakora njohi nĩ ĩrendio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na mathaa maya ũngĩrora atĩ nĩ thaa thita maya nĩ ta mathaa ma kĩroko na njohi nĩ ĩnyuĩtwo wega. Ndarora haha ndĩrona hena mũtaranda wa nduka citanyihĩire undi na erĩ na ithatũ, nduka kĩndũ ithathatũ, na nduka ici ciothe nĩ irabu, hatirĩ na nduka tiga harĩa thutha ndona nduka ta igĩrĩ. Na hihi macio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa tũrauga magũmĩire mwana wa kahĩĩ, njohi njohi njohi. Na kwa ũguo arĩa maheanaga marũa megiĩ wendia wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ maraba ĩyo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩkĩrora ũhoro ũyũ na kinyi. Ũgoka itũra ta rĩrĩ ũgakora arũme hakuhĩ othe nĩ manyuĩte njohi, na acio nĩo mwana wa maretwo mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũrabatara gũkorwo agĩtharwo na njĩra nene nĩgetha hihi agĩkorwo arĩ na umithio thĩinĩ wa mũtũrĩre atige kũrĩra njohi-inĩ. Nĩ waigua mũthuri ũcio ndaria nake wa mũthia aroiga wĩra noguo ũngĩguna mwana wa kahĩĩ, na kwa ũguo nĩ challenge kana nĩ rĩtana harĩ thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yathondeka mawĩra na mawĩra maingĩ mũno marĩa marahutia mwana wa kahĩĩ gĩkũyũ-inĩ nĩgetha atharwo na atige kũra. Reke ngũcokerie mwaro, ndĩna andũ aingĩ mũno haha no Njoroge ngwĩciria nĩ wakĩona mbica ĩrĩa ndĩnayo, no ũguo nĩguo gũkĩhana na tũgakĩhoya njohi ĩhũranwo nayo kaimana kaimana. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ thengiũ mũno Sarah Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ twakĩyonera nĩ ma nĩ thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na andũ already nĩ makĩkerũrĩte nĩ ũhoro wĩna kĩeha, no no twakĩona onawe ona kũngĩgĩthũka ndũngĩhakwo macũrũ. Tindia wega Wambui witũ. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na mĩhang'o ya arĩmi kwĩyandĩkithia nĩguo mamũkĩre bataraitha ya raithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩtongorio nĩ maabithaa wathani wa matũũra kũrĩa arĩmi aya megũkorwo makĩandĩkithio na mamũkĩre bataraitha ĩno thitoo-inĩ iria igũkorwo icagũrĩtwo. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩ na thitoo iria ihingũrĩtwo na arĩmi matigũkorwo magĩthiĩ thagana kũgĩra bataraitha ĩno ta ũrĩa ũrarĩ mũtugo hau kabere. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe ũrĩ mwena ũcio. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku, twĩre hihi maũndũ maya makinyĩte ha? Haya, thengio mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 11 mũthenya wa Jumatatũ nĩguo mĩhang'o ĩno ya kwandĩkithia arĩmi ĩragĩkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria na kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkĩrĩ na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũgĩtwarithio na mbere na njĩra njega gũgĩtigĩrĩra atĩ arĩa magĩkorwo magĩkĩrĩkithia kana maabitha arĩa makĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũyũ magĩkorwo magĩcera mũciĩ kwa mũciĩ kũrĩa matũra-inĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkĩandĩkithia arĩmi othe. Ũkĩririkane atĩ ũyũ nĩ mũbango wa thirikari wagĩkorwo ĩkĩrehe bataraitha ya raithi nĩguo gũkĩguna arĩmi o rĩrĩ tũkĩerekeire gũkĩingĩra hĩndĩ ĩno ya mbura ya El Nino, na koguo arĩmi nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene harĩ gũkĩhanda, na o ta ũrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩgĩtarĩrio nĩ atongoria tũkĩrĩ nao haha kwa ihinda rĩrĩ, nĩ megũgĩtwĩra hihi kana gũkĩrĩ na ceceni iria igũgĩkorwo igĩkĩhingũrwo gũkũ matũra-inĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra bataraitha kuma kũu handũ-inĩ ha gũkĩgĩra kũrĩa kũrĩa thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana. Ũkĩenda gũkĩambĩrĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ngirigaca mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩwe Mheshimiwa Wambu, hihi ũgĩgĩtũtarĩrie hihi maũndũ maikarĩte atĩa kwa ihinda rĩrĩ na ũgĩkorwo ũgĩgĩikia ihoya kũrĩ arĩmi gũgĩkorwo magĩkĩyumĩria gũkĩyandĩkithia ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ bataraitha ĩno ya raithi? Nĩ wega mũno. Kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ James Njirũ Wambu, MCA kuma Kangai na chairman wa Agriculture thĩinĩ wa mbunge ya Kĩrĩnyaga. Mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ His Excellency the President nĩ ũndũ wa kũrete fertilizer ya raithi ĩrĩa ĩgũkinyĩra mũrĩmi nginya gũkũ mashinani. Mbere njokerie ngatho Her Excellency our Governor Anne Mumbi Waigũrũ nĩ ũndũ rĩrĩa President erĩgĩte gũcera Kĩrĩnyaga nĩ aboire President amwĩtĩkĩrie abingũre stores bakubĩ na, na arĩmi nĩguo fertilizer ĩbote kũmakinyĩra na njĩra ĩrĩa ĩna raithi. Bau mbere nĩ tũĩ kũrarĩ na ũritũ nĩ tondũ fertilizer ĩno ĩragĩragwo kũrĩa Thagana kwa National Cereals and Produce Board, lakini ndagĩka ĩno nĩ twa identifyĩte centers every sub county nĩ gũgũkorwo na thitoo ĩmwe kũrĩa fertilizer ĩgũkorwo ĩkĩigwo. Tũgacoka kuma bau tũka identify mashinani kũndũ ngũrani ngũrani. Ũngĩthiĩ mwena wa Ndomba nĩ tũgũkorwo na station, ũngĩthiĩ Kĩaga nĩ tũgũkorwo nayo, kũrĩa Togonye mwena wa Mũrindũko, kũrĩa Kĩrũgũya ĩkuo, mwena wa Kĩanyaga, mwena wa Baricũ, na factories nĩ ngũrani ngũrani cia kahũa. Ngavana witũ nĩ ageretie akona fertilizer ĩno ĩkinyĩre mũrĩmi nĩguo abote kũmĩoya na njĩra ya raithi atekũbũthĩra mbeca nyingĩ na atekũbũthĩra mathaa maingĩ. Koguo rĩngĩ tuge ĩno nĩ mĩhang'o mũgũgĩkorwo mũgĩkĩnyitanĩra inyuĩ mwena wanyu ta county assembly kana MCAs arĩa magĩcagũrĩtwo kũrĩa matũra-inĩ, ũndũ ũmwe na thirikari ya county, ũndũ ũmwe na thirikari nene. Actually mũbango ũyũ tũnyitanĩte Kirinyaga nĩ tondũ bunge ya Kirinyaga na executive tũkoretwo tũkĩruta wĩra vamwe tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa gũteithia mũikari wa Kirinyaga. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrarĩ na training ya andũ maretwo agripreneurs arĩa megũkorwo magĩthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ makĩandĩkithagia arĩmi. Na nĩ ngũririkana kiumia kĩu kĩrathirire niĩ ta chairman wa agriculture thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga nĩ ndabotire gũthiĩ training centers ciothe na ngĩona training ĩno ya agripreneurs nĩ yekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Anake aya tũratrainire na arĩa mabetwo wĩra nĩ andũ merĩ ndĩ na me tayari mebarĩirie gũkorwo makĩhundumia Wanjikũ wa Kirinyaga na tũkamoria metĩkĩre mandĩkithia andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka nĩguo keki ya bũrũri rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgayo Kirinyaga tũgakinyagĩrwo nĩ fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩarie kĩngwĩre gĩtũmi kĩnene gĩa twandĩkithia arĩmi aya nĩ ũndũ wa kũ maximize production. Kamũgũnda karĩa kanini mũrĩmi enako atarabotaga gwĩkĩra fertilizer nĩ ũndũ fertilizer ya raithi nĩ yoka abote gwĩkĩra barĩa ararutaga ngonia 5 tuone kana nĩ ekũruta ngonia 10 ũrĩa ũrarutaga ngonia 10 nake akinye ngonia 20 nĩguo tũbote kũruta thaburia kĩongo tũkorwe food sustainable thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. O ta ũrĩa president aratwĩra nĩ ebarĩirie gũikũrũkia ngarama ya mũtũrĩre na njĩra ĩmwe ya gũikũrũkia ngarama ya mũtũrĩre nĩ kũruta irio nyingĩ ta ũrĩa kwabotekeka nĩ tondũ andũ mangĩbũna nda ona bũrũri nĩ ũkũbota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you mũno Mheshimiwa Wambui. Rĩngĩ Bosco gũkĩenda ũgĩkuhĩrĩria haha. Mheshimiwa Bosco, hihi ũgĩgĩtwĩre hau kabere nĩ tũronaga arĩmi othe matiragĩkorwo magĩkĩamũkĩra bataraitha, kuona atĩ bataraitha ĩno nĩ ĩragĩkĩhanaga kaĩ kĩna maũndũ mataragĩgĩthiĩ na mbere na njĩra njega, no rĩu bataraitha ĩno mũgũkorwo mũgĩkĩandĩkithia arĩmi othe nĩ megũkorwo magĩkĩamũkĩra na rĩngĩ ndĩgũkorwo ĩkĩingĩrĩrio ũteti? Thank you Kĩarie. Njĩtagwo Honorable Gĩcangi Bosco, nominated MCA rũgamagĩra youth mbunge ya Kirinyaga. Na wa mbere nĩ gũcokeria Her Excellency the Governor ngatho nĩ kuona nĩ kwagĩrĩire tũkorwo tũkĩandĩkithia andũ kuma kũrĩa macinani, tondũ tene kũrakorwo na ũritũ mũno mũndũ kuma o kũndũ ta Togonye Mũrindũko kana o Kangeita akathiĩ Othagana kũgĩra bataraitha na rĩngĩ agĩra mĩbuko ta ĩrĩ, so ĩgũkorwo ĩ athara kũwe. Na ũndũ ũngĩ ũrangenia nĩ atĩ kwandĩkithania kũu kũrabeirwo ayuthi na nĩ megũkorwo nao magĩteithĩka na kuona mbeca. Rĩngĩ nĩ ũkorwo ũgĩikia ihoya kũrĩ arĩmi othe kaunti-inĩ ya Kenya gwĩtigĩra atĩ nĩ magĩkĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa gũkĩamũkĩra bataraitha ĩno. Ũrĩa ndĩngĩũria arĩmi andũ acio moka macinani nĩ twĩtĩkĩra kũbeana details, tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ kũgĩaga ma issues ũkĩigua andũ aya akũrũ nĩ mararega kũbeana details ciao nĩ guoya, no ndĩngĩmera nĩ bataraitha ĩrathiĩ kwandĩkithio na gũtirĩ na maũndũ mangĩ mekĩrĩirwo thĩinĩ wa wandĩkithia wa bataraitha, nĩ kũmateithia nĩguo ĩmakinyĩre kũu marĩ, tondũ vau kabere nĩ tũronaga bataraitha ĩyo nĩ ĩrabũthagĩrwo nĩ andũ amwe gwĩka siasa na gwĩkũria gĩsiasa, no rĩu nĩ tũragĩre na mũbango mwega wa kwandĩkithia kila mtu kũu macinani. Haya, thengiũ mũno na ũguo wagĩkorwo ũkĩigua acio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũkiuma na Mheshimiwa Gĩcangi o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Wambu ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire kamĩtĩ ya ngirigaca kũrĩa mbunge-inĩ ya Kirinyaga, magĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Na nĩ wagĩkĩigua atĩ gũkĩrĩ na maabithaa arĩa magĩkĩhetwo training kana magagĩthomithio ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ, na kĩrĩa gĩgĩkenetie aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ gũkĩigua atĩ gũkĩrĩ na ceceni iria igũkorwo ikĩhingũrwo kũrĩa matũra-inĩ. Hau kabere arĩmi aya maragĩthiaga kũgĩra bataraitha kũrĩa thito-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Thagana, na rĩngĩ ona magĩkorwo magĩikara kũu kiumia kĩgima na mũndũ ona akauma atarĩ na bataraitha, na rĩngĩ ona mũrigo wa kĩmbeca kuma kũrĩa thito-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Thagana ũgĩtwara bataraitha ĩno nginya kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũgagĩkorwo ĩkĩrĩ ngarama nene. No kwa ihinda rĩrĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩhũthio na njĩra nene, na nĩ tũgũgĩkĩona hihi mũbango ũyũ gũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtwarithio na njĩra ĩhana atĩa nginya rĩrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩkĩrĩkia. Rĩrĩ arĩmi magĩthiĩte na mbere na gũkĩhinyĩrĩrio magĩkĩoe bataraitha ĩno, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ tũragĩgĩtanya mbura na nĩ gũgĩkorwo gĩkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa irio na gũkĩongerera magetha kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kĩngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ mũtaratara mwega arĩmi makorwo magĩteithĩka na bataraitha ya raithi nĩguo mahote kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Mwĩroreri mwende, riboti ĩyo ya kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ũrerorera Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kidharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Wendo wa gĩthagathago. Mwĩroreri mwende, o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na ndurumeni matũũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ĩrĩ na gĩikaro na anyiti itemi hamwe na ngwatanĩro itiganĩte iria irũgamagĩrĩra aruti a wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kwarĩrĩria makinya marĩa thirikari ĩrabatara gũtacũkia nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya Kenya arĩa maraumagara nja wa bũrũri. Reke tũthikĩrĩrie gĩikaro gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩrathiĩ na mbere. For that. So what we are recommending is not actually any other thing but tupewe hiyo team that can follow it up from application when doing the biometric and everything. Like when they're doing for the civil servants or even the VIPs, everything is done within a day. In 3 days you got your passport. So I think the same procedure should be taken seriously. The desk, the diaspora, the migrant workers desk should be taken seriously because it's just, the desk is there. There are two persons or one person there, but the procedure still goes back normal to the normal. Thank you. Understood, understood. And I think they're here, they're listening. The desk is there, but it's not empowered. It's not empowered enough to be able to support the entire process. So you need to have a team that can support the entire process on that desk. Very well. Let's give PS a chance. Please, let's give PS a chance to also respond on the issue or add his voice on the issue of passport delays and pre on matters medical also. Thank you very much, Honorable Chair, and I thank members and also the trainers and recruiters for their contributions. I'll begin with the issue of pre-travel medical screening. Indeed, our agents face challenges because only few facilities have been accredited by the Kingdom of Saudi Arabia here in Kenya. Sometimes they are forced to transport the recruited migrant workers from different parts to those facilities here in Nairobi, and there are very few. Early in the year, when this came to our attention, we reached out to the Embassy of Saudi Arabia in Nairobi and had that discussion with them whether our proposal is whether our county referral hospitals can be allowed to be facilities for pre-travel medical screening for Kenyan migrant workers who are going to Saudi Arabia, because we have very good hospitals now, well equipped, and they're also well staffed. The thing we didn't do, I want to admit, is that we didn't write to them formally. So let me give an undertaking to this committee that we now write to them formally. We'll also ask Foreign Affairs to support us so that we have a united front as a government in requesting the Kingdom of Saudi Arabia to consider either the county referral hospitals or even more facilities, even if not all of them, but more of them, so that our migrant workers can be able to go through the pre-travel medical screening in good time. We remove the hindrances that have been there. That's what I will say about that. So I'll do the writing today, and I'll give you feedback in the next meeting. Secondly, yes. Okay. Thank you, Honorable Chair. Number two, on the issue of immigration, we have had a conversation with my brother P.S. Bitok. I think immediately after meeting you, he communicated to us, he requested for at least 2,000, a list of 2,000 migrant workers who were traveling immediately that month. And we gave that list. Probably the officials can confirm if indeed the 2,000 migrant workers were facilitated, because we did that together. There was supposed to have been a public function. Aya mwiroreri mwende ayo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ kana mũrutĩre wa wĩra nja wa bũrũri ĩrĩa ĩragĩcemania na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya Kenya arĩa makoretwo kaingĩ makĩgirĩka rĩrĩa mathiĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahamũrithĩtie andũ arĩa maregwatĩire mũgũnda ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo thoko ya Huruma. Aikari aya mehĩtĩte atĩ matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe egwatĩre mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo tabarĩra itiganĩte cia gũteithia mũingĩ wa mwena ũcio. Ndĩra tũnyitane na mwandĩki witũ Duncan Wanga ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũtarĩrie maingĩ megiĩ gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Wanga, no ũtũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio? Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa haha tũrĩ nĩ handũ hetagwo Huruma harĩa habataire gũkorwo hagĩakwo kĩea harĩa hena kĩea kĩrĩa gĩbataire gwakwo kĩharo kana gũkorwo kwĩna thoko ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ haha Huruma. No gũkinya thaa ici hau ũrona nĩ kĩea kĩnene mũno kĩrĩa kĩna handũ hanene mũno harĩa hangĩhota kũhũthĩka nĩ onjorithia arĩa mangĩkorwo makĩendia indo ciao, indo ta mboga, nyeni na indo itigaine. Nĩ kĩharo kĩrĩa gĩkoretwo kĩigĩtwo kando nĩ ũndũ wa andũ a Huruma. No mũthenya kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrokire andũ arĩa makũhotete kũiriga kĩharo gĩkĩ kĩrĩa gĩtũmire andũ makorwo kinegena muno kuga ati matigwitikira mundu wothe oke aiye kiharo giki kiria gibataire gukorwo kihuthirwo ni andu a guku. Uguo twanjirie na maritwa maku uhote gutwira muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi niki kihanikire. Maritwa makwa njitagwo Veronica Njeri na nie ndi muikari wa Shauri. Guku tukire thaa 11 twakora andu makiiriga guku makenjaga marima na ithuĩ twĩ community twarega tondu giki ni kiwanja gia thoko na ni twatengeirwo mbia citu ni county kuiriga thoko na ni kuiriga na post cia cuma. Riu kuri grabbers marauga ni mahetwo marua ma igoti na ithuĩ twera jaji gutire hundu mangiheana marua ma igoti na kiwanja giki ni kia public utility. Ino ni thoko itu Rĩu ithuĩ tũkũhoya gavana atwĩte tũraikaria Shauri tũhote kũneo twake gũkũ tũikare gũkũ. Angĩkorwo president augĩte andũ matigũcoka gũtunywo public utility rĩ, nĩ kwa mama mboga na boda boda rĩ, boda boda maingatirwo thaa 12 mehere gũkũ tondũ nĩ kĩwanja kĩao. Ithuĩ nĩ twarega tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ na andũ arĩa maratunyana gũkũ nĩ andũ anana. Andũ anana no magĩtunyane kĩwanja gĩkĩ kĩa ĩka ng'ima? Na ũrauga atĩ ũhoro wa andũ gũkorwo mena court order, court order ĩno nĩ mũmĩonete kana? Court order marauga matwarire borithi, no ithuĩ matirĩ maratũrehera. Na ningĩ ona matũrehera court order tũtigwĩtĩkania nao tondũ court order ĩthondeketwo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ndokĩte gũkũ kũria wananchi kana ĩno plot nĩ yao kana ĩno nĩ plot nĩ public utility. Rĩu ithuĩ court order yao tũtiramĩtĩkĩra. Ithuĩ tũrahoya president na Gachagua na governor maingĩrĩre kati ya plot ici. Andũ aya mara, mena ha, me haha tondũ nĩ tũmoĩ rĩ, ti plot ĩmwe menayo gũkũ thĩinĩ, gũkũ mena plot inya, o mũndũ ena plot inya inya. Gũkũ nĩ gũka kũihũrĩrĩria, gũkũ nĩ gũka gũtũtingisa mone kana harĩ ũndũ tũgwĩka, no nĩ tũgwĩka. Rĩu nĩ atĩa mwĩkire rũcinĩ? Rũcinĩ ithuĩ nĩ kũmaingatithia. Ithuĩ rũcinĩ tũmaingatithirie ithuothe, twauga, twaumĩra ithuothe tumakua andũ 200, twamaingata twamera gũtirĩ kĩndũ mareka atĩa, ona post ciao nĩcio ici twĩ nacio haha na thĩgĩngĩ ciao ci haha. Na rĩu makugaga magũkĩte gwĩka atĩa, kana mũgũnda ũyũ marauga ũbataire gwĩ-, kana kĩaya gĩkĩ gĩbataire gwĩkwo atĩa? Marauga mũgũnda ũyũ nĩ maheirwo atĩ nĩ county, atĩ mena allotment. Na allotment ĩyo rĩ, mũndũ no akĩheo allotment ena mĩaka 10. Mũndũ arwara kĩbandĩ gĩake ena mĩaka 10, ũngĩ rĩ aikaraga Rangasi. Ithuĩ nĩ ithuĩ aciarirwo a gũkũ, ona korwo nĩ twakĩheagwo ithuĩ tũngĩagĩciarirwo. Na gũkũ maugaga nĩ kwenderio, ũrĩa wamendeirie rĩ, nĩ mathiĩ macokie mbia. Ona korwo nĩ county rĩ, nĩ macokerio mbia ciao. Ithuĩ twahoya thirikari ĩrĩa ĩkuo, twamaugire nĩ thirikari ya hasũra, andũ arĩa maratũtunya nĩ itonga. Itonga cia iria cina maburoti, itonga iria ciakĩte makoroba, itonga iria cina buroti Huruma, cina buroti Langas na cina buroti gũkũ Shauri. Ithuĩ twahoya kĩwanja gĩkĩ gitũ gĩtirathiĩ. Kana jaji nĩ aheanĩte court order, gĩkĩ gĩtirathiĩ. Gĩkĩ twauga gĩtigũthiĩ. Gĩkĩ gĩtirathiĩ. Ũgĩtwĩra nĩ ũkire, nĩ ũrokire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ ũkorire kĩaya-inĩ gĩkĩ? Nĩ ngorire andũ makĩenja haha ũguo, makĩenja marima, na ndacoka ndahũrĩra assistant chief ndanoya thimũ, ndahũrĩra OCS ndanoya thimũ, ndahũrĩra county commander nĩwe woire thimũ na ahũrĩra, ndamwĩra ndona kĩwanja gĩa thoko itũ gĩkĩirigwo, hihi wĩna riboti, anjĩra reke hũrĩre OCS, ndamwĩra rĩu rĩ, ndaigua andũ makiuga atĩ mena court order atĩ maratwarĩire borithi ĩno ya Shauri. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩrĩa ĩkuo atĩrĩrĩ, ũngĩheana atĩa court order buroti county yũkĩte ĩkairiga na ikĩngĩ ici mũrona cia mahiga, angĩkorwo nĩ county ĩirigĩte rĩ, nĩ ĩmenyithĩtie mũingĩ wa gũkũ tondũ nĩ yokire na ĩgĩtwĩra nĩ thoko na aingĩ aitũ onokorwo niĩ ndirĩ mũkũrũ mũno, aciari aitũ ta aya mũrona haha mena marĩthiti ma thoko ĩno. Tũngĩenda atĩrĩrĩ, thirikari ya county tondũ nĩyo ĩmahete na nĩyo ĩtũirigĩire ĩ thoko rĩ, ĩmethere handũ hangĩ, ĩmahe tondũ ĩno nĩ thoko ya mũingĩ wa Shauri. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuma thoko gũkũ tũthiĩ thoko Kahoya, kana tũthiage Mũnyaka kana Langas, twĩna kĩwanja gĩa thoko haha gĩkĩgaĩrwo nĩ andũ anini. Tũrenda atĩrĩ na tũtirĩ na mbara nao, o thirikari ĩyo yamaheire ya county rĩ, ĩmere atĩrĩrĩ, tondũ twatengete haha he thoko na tũkĩiriga rĩ, rĩu nĩ tũkũmwethera handũ hangĩ tondũ ĩrĩa nĩ thoko, na tũticokete kwĩ mũingĩ tũkamera nĩ twamatunya thoko nĩgetha tũmĩgayanie andũ binafsi. Na mwĩtĩtwo nĩ thirikari ya county mũkerwo atĩ kwĩ mũndũ ũhetwo kĩaya kĩu kana thoko ĩyo? Ona participation iria ciothe twaneka tũtirĩ twaigua he mũndũ ũhetwo thoko ĩno. Mandago nĩwe ũratũrage gavana kũndũ gũkũ na nĩ aratũgitĩire thoko ĩno biũ na ndĩrĩ andũ marahutagia thoko ĩno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gavana Mandago araumire, twĩna Cheririmu witũ koti moja, twamũhoya atĩrĩrĩ, onake ihinda rĩake rĩa gwathana e gavana rĩ, ndakae kũreka thoko ĩno ĩthiĩ na mĩitũ. Tũkũhoya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ma biũ biũ andũ acio nĩ marauga mena court order, magoti maitũ namo marorage indo cia mũingĩ na indo cia mũndũ binafsi. Tondũ ona angĩkorwo nĩ court order maramahe rĩ, nĩ magĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, court order ĩno maraheana na nĩ kũirige nĩ county rĩ, ikĩngĩ ici mũrona cia mahiga nĩ cia county nĩyo yairigire. Ĩno nĩ natharĩ ĩ haha. Andũ acio megũcoka matwĩre nĩ maheo court order ya kũgayana thoko kweri? Thirikari nĩ tũrenda ĩingĩrĩre maũndũ maya. President witũ nĩ tũkwendete mũno. Harĩa ũrĩ mwĩna Gachagua, mũingĩrĩre ũhoro wa thoko ya Shauri na mũreke twĩyakĩre ithuĩ ongorwo thirikari ndĩrĩ na mbeca cia gũtwakĩra. Nĩ tũkwĩyakĩra ta aikari a Shauri. Nĩ ũraihu ũigana atĩa kuma thoko ĩno gũthiĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ? Nĩ ta kilomita ta 4 kana 6 kuma haha gũthiĩ thoko-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. He thoko imwe ci kũraihu, o county, o ward thĩinĩ wa thoko ĩno ĩna thoko ciayo. Na rĩu ithuĩ tũrĩ aikari a Shauri, Nĩ tũrahoya mũno mũtikae kũreka thoko ĩno ĩthiĩ. Ongorwo inyuĩ mwĩ thirikari ya kaunti nĩ mũheanĩte, mũke mwĩre community nĩ mwamatunya thoko mwamahe andũ mwamĩhe andũ binafsi. Okay, nĩ wakĩiguĩra mwĩroreri nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Marakiuga kũrĩ andũ marakĩmereria mata thoko ĩno, magakiuga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ makoretwo magĩũkĩra atĩ andũ moĩkaine nĩ aikari a gũkũ makoretwo makĩiriga kĩea gĩkĩ kĩrĩa gĩbataire gũkorwo gĩ thoko mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ marutũrĩirwo ihenya na magakiuga kana magakĩũria thirikari ndĩgetĩkĩre thoko ĩno yao ĩhote kuoywo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tondũ o wodi o wodi ĩna thoko yayo. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, nĩ niĩ Duncan Wanga ngĩmũcokia studio. Thengio mũno Duncan Wanga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kuma Uasin Gishu tũingĩre kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ atĩ ũnyitanĩri wa atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tabarĩra ngũrani cia ũkũria gũkinyanĩra. Kũringana na gavana wa kaunti ĩyo Kĩarie Badirisha, nĩ atĩ nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbere na mũtugo wa kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mawoni ma atongoria othe kuma kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathikĩrĩrio muoroto-inĩ wa kwarahũra mũtũrĩre wa mũingĩ wa Nyandarua. Francis Wawĩra nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake. Thengio, thengio, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Ol Kalou, gũkũ arĩ wabici-inĩ cia gavana. Twakorwo twakĩmwĩra egũthiaga mwena wa Magumu, twamwĩra ambĩre aikare kidogo arĩrie mũingĩ wa Nyandarua, kuona egũthiĩte kũrora tabarĩra itiganĩte, na maũndũ macio makinyanĩirie ma tabarĩra icio maumanĩte na ũnyitanĩri wa atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria na gavana, nĩgetha hihi matwĩre maũndũ maya ahotete gũkorwo akĩnyitithania atongoria na njĩra ĩrĩkũ, kuona mahinda-inĩ ta maya mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire kana mĩaka ĩrĩ ĩgũthira kũrarĩ na mbara no tear gas ciarĩ gũkũ Nyandarua, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ mwaka mũgima nĩ mũthiru na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Gavana, gũkũ nĩ gwa Kameme, na kĩũria kĩu, maũndũ macio twakorwo tũkĩarĩria ma ũtongoria, ĩ hihi ũhotete kũnyitanithia atongoria aya na maciaro maguo mahanĩte atĩa? Thengio mũno. O ta ũguo ndakwĩra nĩ atĩ tũhotete gũkorwo tũkĩruta wĩra mwega nĩ tondũ wa kũmenya atĩ o mũndũ rĩrĩa athire kwĩ Wanjikũ he wĩra ũrĩa ahoire na tũkĩheo. Na nĩ ngoretwo ngĩringĩrĩria atongoria othe, o mũndũ etĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa aheirwo, na ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ nyonete ambunge aitũ makĩruta wĩra ũrĩa maheirwo, MCA arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩ ndamagaĩire wĩra ũrĩa wĩ wakwa, tondũ nĩo makoragwo kũrĩa macinani-inĩ wondi-inĩ. Nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno ũrĩa maranjĩra ũhoro wa wondi, na ngareka ũrĩa ũrĩa ngwĩka tũgeka nao. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno, na o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augire, kĩmenyi ũmwe ndatũraga. Hau nĩho hararĩ na thĩna, na thĩna ũcio nĩ tweheretie, na nĩ ũndũ wa kũrutithania wĩra ũguo, nginya aruti akwa a wĩra, mawaziri, ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ citũ, nĩ kuongererekete andũ arĩa maroka thibitarĩ. No korwo waziri ũcio ndimũhete ũigĩrĩrĩku wa kũruta wĩra, nĩ niĩ ndĩramũ control, hihi tũngĩrĩ o harĩa tũrĩ. Ta rĩu mwena wa barabara, ta rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gũthondeka rori itũ ya fire engine. Tũroire bara rori gũkũ, tũracaria engine, nĩ kũnyitithanio iranyitithanio, tondũ nĩ ndĩmahete mandate ma gwĩciria. Tondũ nĩ tũragũrire kamacini karĩa ga gũthondeka matawa maya, na marahĩte mothe hakuhĩ kaunti ng'ima. Ũguo ũngĩrekereria aruti aku a wĩra, ũmahe freedom ya kũruta wĩra, tondũ mena ũgĩ ũcio nĩ mekũruta wĩra na nĩ mũgũthiĩ na mbere. Ũguo ingĩenda kuga ona andũ acio angĩ mena mathĩna, ndawa no ĩyo tu, o mũndũ arute wĩra ũrĩa athurĩirwo, nao ithuĩ tũreke andũ arĩa tũhete wĩra marute wĩra kũringana na ũrĩa maũĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma tũrutithanie wĩra. Ta rĩu county assembly ĩno nĩ ĩthondekete bills nyingĩ mũno iria iratũteithĩrĩria kũruta wĩra, na nĩ tondũ wa kũmathikĩrĩria na kũrutithania wĩra nao, budget itũ ta rĩu nĩ yahĩtũkirio Tarĩu nĩ tũrĩkĩtie maũndũ mothe kwanjia wiki ĩno nĩ tũranjĩrĩria kũheana matenda na nĩgetha wĩra ũcio ũrutwo gũkĩrĩkia mwaka mũico wa mwaka wa thirikari nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie kũrĩha. Na njĩra nguhĩ mũika nĩ wakorwo ũgĩtarĩria nĩma nĩ mũnyitanĩte. Wanjikũ egweterera maũndũ marĩkũ kumana na ũnyitanĩri wanyu? Kũnyitana, kũringana na ũnyitanĩri ũcio, tondũ nĩ tũrahotire gũcira na assembly na tũrekĩra mirioni 250 ma gwaka industrial park. Rĩu kĩrĩa Wanjikũ angĩeterera tondũ nĩ tũrĩkĩtie award na contractor nĩ ekũingĩra wiki igĩrĩ iroka, kĩrĩa Wanjikũ angĩeterera wa Nyandarũa nĩ atĩ aggregation center ĩyo ĩgũkorwo ĩ game changer, nĩ ĩgũcenjia maũndũ ma Nyandarũa ũrĩa tũragaga thoko tondũ rĩu mũndũ akiuma Gĩthumo kana Nairobi kana kũrĩa kũngĩ nĩ aramenya harĩa egũkora mboga ciĩ nyingĩ na waru na karati na maũndũ marĩa mangĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa value addition. Rĩu twĩna indo icio nĩ ngũhota kũrehe investors, mũndũ oke eke value addition ya iria, ũngĩ ya waru, ũngĩ ya mboga na maũndũ mau mangĩ. Ũguo mũikari wa Njikũ, mũikari wa Nyandarua ingĩmwĩra eterere gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ũrĩa twamwĩrĩire na president atĩ nĩ tũgekĩra andũ mbeca mũhuko, meterere rĩu gwĩkĩra mbeca mũhuko. Thengiũ makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũikari wa Nyandarua nĩ waigua weterere gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ũcio nĩ Gavana Kĩarie Badilisha agĩkorwo agĩtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua hamwe na kũnyitanĩra kwao ta atongoria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Nyandarua nĩ yakinyũkithio ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ we studio. Thengiũ mũno Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma Nyandarua tũingĩre kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ atĩ mwaka ũmwe rungu rwa wathani wa President Ndagĩtarĩ William Ruto a Kenya no mathiĩte na mbere na gũteta nĩ thogora wa igũrũ wa thitima. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri ũrĩa wambĩrĩirie ndereti mbunge ĩgiĩ thogora ũyũ arĩ na mwĩhoko ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrimwo na Akenya makorwo makĩehererio ngarama ya igũrũ ya kũrĩha thitima. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Laikipia Paul Mwanĩki nĩ aranĩirie na mũmbunge ũyũ na reke tũnyitanĩre nake nĩguo atũnengere riboti ĩno. Twetereire kũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki kuma kaunti ya Laikipia akĩaranĩria na Jane Kagiri mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo ũrĩa nĩwe watwarire rĩendekithia mbunge rĩa kwenda mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kũrĩhia thitima ĩthũrimwo werũ nĩguo kweheria ngarama nditũ ya thitima ĩrĩa ĩcũngĩrĩire kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mũthingi o ũndũ ũmwe na indo cia thitima kana iria irahũthagĩra thitima ta mĩkawa o ũndũ ũmwe na biacara ta kĩnyũthi ũguo na salon kũrĩa rĩrĩa thitima ciora kana ciagĩa ngarama ya igũrũ aruti biacara aya gũtirĩ kĩndũ makoragwo makĩona. Kamĩtĩ ya mbunge ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka nĩ cikoretwo igĩthũrima ndeto ĩno kwa ihinda na nĩ cietereirwo gũkorwo ikĩrekereria maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ikoretwo igĩtabania kahinda gatarĩ kũraya. Ndĩramenyithio tũtikũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki kwa ihinda rĩrĩ no nĩ tũgũcokereria twanyitanĩra nake mĩtambo ĩno ngwĩra rĩmwe nĩ ĩkaga ũrĩa ĩkwenda no no tũgũgĩcokereria mwena ũcio twambe tũcenjie tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ na nĩ atĩ mũndũrũme ũmwe kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru na ya Nakuru nĩ aiyũkĩtie wĩra wa kũrogota matigari ma irio na gũthondeka bataraitha na mangĩ kũhe mahiũ make. Itanya rĩa James Kague nĩ kũnyihia gĩko kĩrĩa kĩrigagĩrĩria ciara-inĩ na gũbutha na thutha ũcio gĩkarekereria ngasi ũgwati mũthemba wa methane na ĩrĩa ĩcũngĩrĩire kwambatĩra gwa ikĩro cia ũrugarĩ na mũthia gũcũngĩrĩra hakuhĩ ikuũ mirioni ĩmwe oro mwaka thĩinĩ wa thĩ iria ciumanaga na ũcenjia wa rĩera. Mwandĩki witũ Gĩtaũ Wanjikũ nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ciara bũrũri-inĩ cikoretwo irĩ kĩhumo gĩa ũthũkangia mũnene wa rĩera makĩria nĩ ndogo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ndwari na ikuũ. No tiga ndogo ciara cikoretwo cikĩrekereria kĩhera kĩũru. James Kagwe mũngania wa gĩko kuma mĩciĩ-inĩ mwena wa Naivasha agĩtarĩria. Mũthenya ũmwe tũrarogota tani ĩmwe na kiro magana kiro 1200 o mũthenya. Kiumia kĩmwe igoka kiro 6000 cia takataka. Thĩinĩ wa takataka ĩyo rĩ, tũkoraga gĩcunjĩ kĩa 70 nginya 80% rĩ, Nĩ makoro na mairio. Kagwe ongereire kĩeha nĩ atĩ gĩko gĩkĩ nĩ irio njega iria andũ makoretwo magĩte matarĩ na kĩharĩro. Tũrogotaga irio nyingĩ mũno iria iteagwo nginya mĩtu, tũgakora mũndũ aigire mũtu ndiroo ũkanina rĩngĩ ta mweri na nuthu kana mĩeri ĩrĩ ũgakora mũtu ũcio wothe oka awĩikia gũkũ. Mũno mũno andũ a taũni rĩ, mathiĩ gĩcagi nĩ makuanagia irio nyingĩ mũno. Ũgekĩrĩrwo waru, ũgekĩrĩrwo mbembe, ũgekĩrĩrwo ikwa, mĩanga, indo nyingĩ mũno. Na kũringana na ũrĩa mamenyerete, mamenyerete rĩngĩ kũrĩa ngima na tũmĩcere. Wona moka na irio icio maciga nyũmba rĩ, mũndũ akorwo arugaga mũthenya ũmwe, mũthenya ũyũ ũngĩ ndekũruga. Irio icio ciothe rĩu ningĩ ikabutha, ningĩ rĩu igateo. Wanangi wa irio ningĩ wakĩrĩirio nĩ gũthũka gwa gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa magetha matakinyĩte kũrĩ mũgũri kũringana na mĩnĩstrĩ ya ũrĩmi. Wakati unavuna yale mahindi unakuta kuna mahindi yameliwa, na ukiangalia ile mahindi pia utakuta iko na ile kitu inakaa kama jivujivu ambayo ni green, na hiyo ndio tunasema hiyo ndio fungo ambayo inaleta hii aflatoxin. Kũringana na Wanjikũ wa Njoroge kuma Planet Patrons, irio iria cirĩ na wathe o nacio nĩ citeagwo na njĩra nene. Nĩ kũrĩ irio ici twĩtaga njong'i. Irio ici njong'i nĩ ta karati ĩno ĩkoraga ĩ ya double, ĩ ya maita merĩ, nĩ kũrĩ itũngũrũ kana nyanya wonaga ciakũra citarĩ cia kawaida, icio nĩcio twĩtaga irio iria njong'i, na irio icio citithiaga thoko. Ciarega gũthiĩ thoko rĩ, cithiaga kĩara-inĩ. Ũtei ũyũ wa irio na magetha ũrĩkagĩrĩria ciara-inĩ na kũringana na ataramu a marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgwati kũrĩ rĩera o ũndũ ũmwe na ũgima wa mũingĩ. Ataramu a rĩera marauga atĩ kuma mĩaka ta 40 ũguo mĩthiru, 1970s gũka rĩu nginya rĩu, temperature yongererekete na kĩndũ digiri ĩmwe na nuthu. The climate change discussion before 2021 and before we started engaging in Naivasha, it was more of high level discussion. So going to the different communities, they are having that understanding of relating whatever they are doing at the local level to the climate action. Moigĩte irio cia butha cirekagĩrĩria ngasi ũgwati ya methane ĩrĩa nĩ ũgwati maita 80 gũkĩra ngasi ya carbon na gũcũngĩrĩria ikuũ mirioni 1 oro mwaka kũringana na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP. Irio ici ciateangwo ciara-inĩ rĩ, nĩ cithiaga cika release gas ĩtagwo methane. Gas ĩno ĩtagwo methane rĩ, gũtirĩ wagĩrĩru kana ũndũ mwega ũrehaga harĩ either andũ, harĩ nyamũ kana harĩ environment. Nĩcio cicokaga cikarehe kĩndũ gĩtagwo, cithũkagia kĩndũ ozone. Methane yarekererio rĩera-inĩ ĩkoragwo na ũhoti wa kũgirĩrĩria mĩrũri ya riũa yaingĩra thĩ yage kuma na kwambatĩria ũrugarĩ wa thĩ, ĩgĩcukĩrwo kwambatĩra kwa ũrugarĩ na gĩcunjĩ kĩa 30%. UV light nĩ dangerous harĩ andũ tondũ nĩ ũkosa skin cancer. Ũtheri ũcio ũngĩũka na hinya mũno ũcio wĩna UV light nĩ ũkosaga skin cancer. Na arĩ njĩra ya kũnyihia ngasi ĩno Kagwe nĩ aiyũkĩtie ũrĩmi wa mahiũ. Twĩna ngũkũ tũkoragwo nacio na ngũrũwe tũgacihe. Makoro macio mangĩ mega namo tũrĩ ona mbũri tũrĩithĩtie na ng'ondu tũkahe makoro macio. Magacoka icio ikaruta thumu ũcio, thumu ũcio tũgatwara mũgũnda. Matigari ma irio marĩa mabuthĩte Kagwe oigĩte makoretwo magĩthondeka bataraitha ĩrĩa ahũthagĩra ũrĩmi-inĩ. Thumu ũcio wĩna indo nyingĩ mũno njega thĩinĩ wacio. Twacokia thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ rĩ, tũgakũria irio citũ tũtekũhũthĩra bataraitha ĩrĩa ya chemical kana ya thumu mũru. Rĩu kĩoneki gĩake nĩ gũthondeka bataraitha nyingĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũmĩiyũkia. Harĩ tani iria ngiri haha tũrarogota takataka na nĩ handũ hanini mũno, ploti 250 rĩ, na nĩ tũrahota kũrogota tani ithano, gũthondeka tani ithano cia thumu wa ũyũ mwega rĩ, wa compost rĩ, nĩ kuga no tũhote kũhũnia mĩgũnda itũ ĩrĩa tũrigicĩirie na thumu ũrĩa mwega wa gũthondeka tĩri. Na njĩra ĩyo nĩ yagiria makoro macio mathi makanungĩre na kũrĩa kĩara, mũnungo ũrĩa andũ matendete kũigua. Nĩguo kũnyihia ngasi ĩno rĩera-inĩ, Akenya nĩ morĩtio kũnyihia ũtei wa irio arĩ njĩra ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũhukia ng'aragu. Matige gũte tondũ nginya ona Ngai nĩ arakaraga akauga na mbura yake ya igũrũ ndekuria, tondũ nĩ thomaga maandĩko ngaigua atĩ hĩndĩ ĩmwe Isiraeli rĩrĩa marakarire Ngai amarĩgia kũmaurĩria mbura nĩguo mahũte. Ũguo irio itige gũteo tondũ ũheanire nĩ Ngai, nake ona igĩteo nake nĩ ekũrakara. Ũguo akorwo twaga gwĩtigĩra thirikari kana andũ rĩ, twĩtigĩre Ngai thĩ ti wega. This war. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Na riboti ĩyo ya Gĩtau wa Wanjikũ nĩyo tũgũtiriha nayo ndurumeni matũũra-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire naniĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ndagĩka cia gũtarĩrĩra ĩkĩhanda thaa 7 nĩ ngũcokereria haha na mohoro Gĩtau. Mĩaraho mĩega.